maisha na ninga kiuga tuma na we jo ndukamake muno no bata ni kwabereria gwika uri tuguthomithio nikio ndia na karamu na karatathi nigetha gutigirira ati kire wabuye gutwira umuthi nikio tuguthi gwika na ni guthi thutha wogu athie agihoyagira andu ari othe megukorwo magicenjia nigetha mundu akiona mucabaci kana rucoce jiukora ihenya ihenya tugacokie ngatho wabuye tugithie break ugutwiraga uhoro wa salad na niä ngå kora twondorie saladire na ithuä tumaga na gå kå kä mendarä tå kå ruta ku saladi tå kå ruta ku saladi ona gå tirä hä ndä må ndå akiuga atä saladi no nginya ä korwo nä andå arä a mena mbeca nyingä ithuä nä ithuä twä igaga atä no andå arä a mena mbeca nyingä mangä ikara wega indo icio rä ngä no å kore andå nä makoragwo nacio na nä macihandaga o kana hihi nä ithuä tå tuaga saladi nä kä ndå ti kä ndå kä ngä korwo nä o magemagia koguo saladi yaku no å thondeke na mboga no wä kä re tå boga tå nini wä kä re karati gå tirä må ndå å takoragwo na karati gwake nyå mba no wä kä re kabitrut kidogo koguo hä ndä ciothe othe time gå gekä raga hä ndä ciothe å gekä raga bitrut thä inä wa saladi yaku tondå nayo no ä rakä rigä rä ria mä rimå arabu gacokaga å kamenya atä nä wagä rä irwo nä gwä kä raga kiukamba koguo kiukamba nä kä ega må no na ngothi koguo ona å kä rä a ä salad ona å kä haka nä njega na å gä coka å gacoka å kamä rä a kiukamba ndigwä cia nä rä rä twa rä a gä kå yå no ndigwä cia kwä må ndå å ngä rigwo nä kiukamba tondå gä tagwo ro kiukamba ndindarikia kå menya å rä a gä tagwo na gä kå yå indo ta icio gå tirä må ndå å tangä aga ndå ngä gua atä ona å kinyanagia korwo nä andå arä a mena mbeca tondå andå angä ici indo cirä otho ithuä tå gwä cirä tie nä rä rä nä mboga ingä ikoragwo ihana å guo na wä kä raga o icio wä kä raga o icio cianyu må koragwo na koguo reke tå thi kahora akoya gaboga kaboga agatinangia tå nini ona no tå kinya må tå rä u thikå ici nä gå kä rä ta twa gå kirä ti aya nä akirä ti kaboga gake kanini nä akirä ti kakarati tå kinya nagio korwo wä na mbeca nyingä na gä korwo ndå rä na macini ä yo ya kå thä ya juice no å koragwo rä ngä onacio å kä ciria irå igatå saladina gakä rä ta karä mbeca ciganagä wagä nyuaga ndawa ya kwä ndiwomu tondå nä wakä rä a njithä må no må no nä mä nyo må no må no nä mä nyo mä kaga nä å rathiä kå ndiwomu wagä rä irwo nä kuoyaga kakarati å koya karoti ä mwe gakä rä ti karoti ä mwe ndå tirä må ndå å tarä gakiri gaka mabati ona twendagio thoko gakä nginya kambaåni nä å kora koguo to nginyanagia å korwo wä na mbeca oya karati ä mwe kä rä ti karati ä mwe tinia kapic kanini ka bitrut arabu rä u å coke å tinangie saradi nyanya nä ikoragwo irä na bata må ingä må no tondå no ithondekaga ngothi å kä rä a koguo nä å kä rä a ona no ihakagwo ngothi na bado koguo må ndå agä thi wä ra akahaka gå koma å gakoma na maä mau å gakamå ra kä roko koguo nä å koragwo nä nä yenye ndå gå tå mä ra cia ciegoro koguo to nginya nagia å koragwo wä na mbeca nyingä tondå ona thaka tugaga wä gä cagi ndå rä nairobi nä å rä a nairobi nä kå igä rä rwo tå thiaga å caia tå kenda mandå indo maingä no å ngä ikara wä gä cagi twä na indo icio na no maracihanda atä nyanya rä u å rathiä å ndwarä te kå ndå å kanyingä ria kå ndå kå rä a itekwendaga tå thiä no ngå ria tondå ndahota kwaga kå riganä rwo nyanya nä clensa nyanya å kå mä oyo mä hinye kana maä mamo maä ma nyanya maä mamo å gahaka å gakoma namo å gakamå ra rå cinä koguo clensa kana indo icio cia gå clens to nginya nagia å kamå re no å kome namo koguo tå caragä rä ria beauty ya mbeca nyingä tarä u niä ndihåthagä ra ona ndiä ndahå thä ra indo icio cia goro maguta marä a ndä hakaga må no ma mbeca nyingä ndiä ndakä ria mä rongo ä tano ndiä ndakä ria mä rongo ä tano na ona foundation ndiä kä raga tondå foundation nayo ndwagä rä irwo nä kå menyera må no tondå rä rä a å tahakä te ngothi nä gå aga koguo nä å ndå wa mä aka na å rä a må ndå arathiä mä aka nä wagä rä irwo nä tå thiaga tå kä aboindaga gwä kä raga må no no tondå wä na riri wa kuma na thä iniä ndå rabatara andå indo nyingä koguo
koragwo no koragwo ugika facio cia kucio the liko no gakoragwo ni urathondeka na indo icio cia liko anikio wonaga ta those the washia dosio ana guko middle east those arabs and adwa tuonaga ni mathondekaga na indo cia liko na nikio wona muhiki wa nyunyu muthondekaga rucini no ni matikaga time ya gwithondeka mieri iri na muhiki wa ndaumaga nja no yu mutengeragira muhiki wanyu kumuthondeka rucini aruta go ungikoroni urenda gwathi handu hafata no to nginya nagio koroni uhiki ureka no koro ringi hena handu hafata urenda guthie we he time ta ya wiki igiri we thondekaga ugithie gukoma o muthenya o muthenya uthaka ndukaga muthenya ukaga twitoro kwoguo wagirini guthondekaga ngothi ya kiriwa urathie gukoma ati uthaka ndukaga ri muthenya ukaga twigitanda tukomete ukoragwo kiuma nanda ukiuma nanda nikio ira gundukari irio nyingi muno tondo irio riire muthenya okoni urie kindu kiega nikio gisapurayagwo through your brand kwoguo brand yaku tondo na ngoro yaku ndigikiraga ni nawe supply kindu kiria giothiorire muthenya the nutrients goka guthakaria nja wa ngothi and othio naguo ni wagiriu ni kuupenaga pose ciaku ugithie gukoma kwoguo ndwagiriirwo ni kwaga kuupeni pose and that's why wonaga andu angi makiandika indo iria twandika kuria marketing ni biashara kwoguo no nyandike maguta maku hakage nginya maita mana per day nigetha maguta maku uri uramagura muno noguo marathira muno kwoguo ni language ni ruga ya biashara ya no wadwagiriu ni kuhakaga maguta ugithie gukoma tondu ndungi open pose theni usihige oxygen ye gukigerera ku na tuthakaraga twitoro koguo kiria ungika tu nigetha guthakara ni guthie toro withambe withambe na wirute maguta mothe usoke angikoro ni ukuguthira kindu ni kindu kiariko na ni ta nyanya nyayo no kome nayo ndiri na mathara mai ma cucumber no kome namo mai ma watermelon no kome namo watermelon andu matiri marikia kumenya onamo ni makoragwo mari cleanser kugu to nginya nagia indo ici wona waria withambe moko haka ihake macungwa no cleanser mai mamo turi na variety turi na indo nyingi muno tungithondeka nacio na tungioera ini iyo andu othe ni mathakara tondu nduri costaga mbeca nyingi na nikio tugaga mbeca ici cio kutumagira na gwikira indo indo nyingi na nikio wonire tari ta he hindi ngathiti ni yandikitwo Kenya's ready ni mahuthagira mbeca nyingi muno na indo cia beauty koguo no uture wi muthaka na ni ura protect skin yaku kuma kwi riua koguo ngikoragwo ni utitaga na indo icio cia riko na ndungithie ugithie riuini ndungihia so you don't ndungihota need all the sunscreen because sunscreen issue ni tusionaga kuri irio ini kugo no kihaka wina sunscreen kugo skin yaku kana ngothi yaku ni tuikaga ni giyaga na hinya kugo githie kundu kwi ba uthie kundu kwi riwa ndingithoka tondu riwa na ba ni gucina anikio wonaga ndo ingi makimena uthio tondu uthio niguo murikagwo ni riwa anikio wonaga uthio waku ndurahanana na mwiri tondu mwiri waku ni uhithite no uthio ni new exposite ni niguo ramuriko ni riwa obo ito gukinyite salad twanyua mai giko mararu twacoka twathondekaga salad arafu tuthie na mbere haya wanyua breakfast wanyua mai mahehuru hegu gucoka karia irio tia kuria mugate na safasi kana ukaria irio iria iraririria hwayo no ko ni irio ria irio umepa kugo wagiri ni kuria heavy rucini wagiri ni kuria heavy breakfast kogwo tutige na mugate na tutige na winter picks no ko ni waria tia kuriaga no mundu ndungigikira tutagukiria ngano ri no ni ukwariaga senja na kanini mugate okoro tia kuria slice ithano two slices are enough eni kana ona kiria kana kiria urendeki ndathirio kuri ndathiria ri mwana uka make sure kana uka ukahakisha muthenya ucio wothe ndu nongerera ngano engi to ni uriye kiroko ndu rafatara engi na kiria wendekithia muno ni hihi andu matige gukoro makiria migate agikoro no uhote agikoro wina irio cia hwa ici tigate yo itigate hihio hio irio uriye na sai wauga kiroko mundu endaga kuria irio gukuria heavy breakfast kana kuria irio ndito niki tondu rucini niguo wina energy ni urehota ku move no irio icio tuku itiraruta wira to wathie gukoma no ruthe hundi ugutinda wi busy ini twanyita ati nyendaga nie guthitu gatwara na ikinya gwa ikinya nigetha tuthi hau hangi wa mbere turanyua mai gikombe mararu tugacoka tukaria ga salad salad wauga salad cia itonga tondu karati ni turiaga tukaria mboga tukaria beetroot na tukaria maundu maya mangi twakirita gaboga kanini
Twashoka twekira ka beetroot na ga karati twashoka twaria na wagitwira icio ni cia mundu karati ni ciringi ithano mboga no ngituriaga hakuhi karati ona ringi mundu karati ari na cio nyumba ena cio nyumba gwake kwoguo na ndurabatara gutindo gikiga tondu no karati imwe thini wa karati cia kuri gukuoya imwe tondu irio turugaga irio ini itiratuteithia tondu ni cia hia kana nyanya iria cie kuria ni cia hia no icio i saladini ni cio iraguteithia ya Deure twake twaria saladi twashoka twero angikoro kwina irio kafa kuria irio gukira kuria mugate tondu mwiri ndwendete ngano nyingi ndwendete ukaria irio tondu muthenya mugima mwiri urenda hinya muthenya mugima no riria wathi utuko waria irio nyingire uguthi ukomie irio icio citikuruta wira ukahe wire mwiri waku wira mwingi muno tondu wira ni tita macini ukaga gukorwo irio iria cirenda guka guthi ni ikaga guka niguo ka ni ndanyita ndimurutwo mwega tugithina mbere tukinyite hau rĩu nĩ tũke kũrĩ andũ aya mena mathĩna ma ngothi kũrĩ mũndũ wĩna thĩna wa ngothi tha ici tondũ ndakĩnyitanĩte nawe ndũ akĩmũthomithĩtie ndanacemania nawe ta Joni na andũ angĩ aingĩ rĩu mũndũ ena thĩna wa ngothi ena thundo nyingĩ mũno egwĩka atĩa Mũndũ ũrĩa wĩna thundo nyingĩ nĩ agĩrĩirwo nĩ kũmenya thĩinĩ wake nĩ ukraines and also nĩ kũrĩkoragwo tia hormones koguo tũtiramenya Joni ena mĩaka ĩigana tondũ no nginyanagia akorwo akĩmenya rĩngĩ hihi no ũkorwo ciri nĩ cia hormones na angĩkorwo nĩ cia hormones ũthiũ wake ndatigage gũthambia na kandũ ga gũthugua kanyamũ ga gũthugua agathambia na moko matheri na agathambia na thabuni wothe ũtanungaga agathambia ana mae na gathambia na either sunlight kana wa kibandi agatigana na kindu tangeisha uthafuni wothe we perfume tondu andu aria mengothi ikoragwo i sensitive kana react agi muno matiagirio ni kuhuthagira indo ciothe inungaga na matikahuthagire dimo direct tondu angihuthira dimo direct ni gucine cinaga zaidi koguo andu aria mena thundo muno matiagirio ni kuhuthira dimo magire gwika atia magireirwo ni guthambagia na moko tu na ndagathugwe na kaka mai ma nyanya agakoma namo no agacoka akamenya ringi no koni oh wa thugua ukareke tuzali ni guko hikisa wa thugua na kanyamu kau ni gutamburukio ratamburukia ni gukiria ukiragia makiria ikaingeha handu ha guikara wega ya tuthi na mbere ugo kuguo agiririo ni gukoragwa githambia na moko matheri na ndakahuthagire thabuni unungaga kana maguta mothe manungaga kuguo nikio wonaga andu angi mathia magithukagia makiria to ni merirwo maguta maya akerirwo maya kana ona mundu ona mundu mwega akamuria niki hakaga ngothi tihianaine na nduri hindi ungikofia uri ungiurie kaga tondu ngothi tihianaine iki no wakoro ringi mundu ungi ni dry skin no ngi ni normal skin no ngi ni oily skin ani kio wonaga andu aria me ngothi ya maguta makeria nio me mothiu moru tondu maguta mau nimo mahingaga marimpos marima ma kuhihia nikio wonaga andu acio ni magiekaga muno ni ngothi no mariganeirwo ati ungihota kumenyerera ngothi ya maguta ndikuraga haraka kuriria e dry tondu ya dry ni magiaga wrinkles nairua mapema arafu ni magiaga ona ni manire challenges tondu ya kuage narua no andu aria me dry skin me oily ni city kuraga hihi mundu wina oily skin agire gukorwo akimimenyerera atia tondu kurakirikana oily skin niyo ingihinga pores ni ibaga ni giaga thundo muno hihi magire gukorwo makime ni maundu mariku magire gwika nigetha gutigirira ati guthio ya undi nagie ndina thuka andu aria me maguta maingi magire gukoragwo makimenyerera muno makiria na kwaga kuuriririe indo iria ciothe i marketing ati kindu kiria giothe wakorwo kahaka kindu kiria giothe wakora ukahaka wagiriirwo ni kumenya o uri urathinika muno na ngothi yaku na no irakuhe stress koguo ningi wagia na stress ngothi yaku ni yathuka tondu nacio stress ni itumaga ngothi ithuke wagiriirwo ni guthutumagira indo itaicio toguo ciari ikonoka no kahorera nigetha ukarelax meciria tondu riu ningiriria ureciria makiria stress ningi ni ciokiria thundo ya urenda gutwira stress ni ithukagia mundu gutiri uthaka uthiaga na stress and that's why tugaga no uture riu na no tuthomithie uguo wothe uthia wo horo ukoragwo ni ndurateithika tondu ringi meciria maku matirari relax ona ndungihota guikara miaka miingi urugamite wega tondu wa stress stress ni cio citumaga tuthuke mbere njuiri ndikuraga ni stress and munu ko tarathira ni stress tondu one thing no gutugaga ona njuiri ndiri maguta ma kuhaka ikure tondu njuiri yaku yumaga na thiinie ukiri uria nikio gitumaga njuiri yaku igie na volume kana igie na ku perform ya na ikoro inyingi
thini wa kiongo nikio wona kuri handu hakinyaga ngo njwiri yaku ikaruga madirakura direka atia tondu wa poor dieting na corona stress kugutia gutinda gukigia mundu wa saruni ndago kimuria mai maguta mariko na maya ne maya I think gweciria uthiona njwiri ni kindu kimutono kigiaga andu gutinda ukihaka mayo keriro ni maya makuragia ni maya makuragia na nikio wonaga taru ungikorwo ni ura ona guo nduraria wega na ukorwo ina stress doika gea juri dira perform ona dwara sikuragio ni kindu cio ni tuge indo cio mwire wothe the wothaka umaga nanda ma uriori no kalira ati no kagya na gikeno no gakoragwo wi na ngoro otheru ondu kuri andu angi ungikorwo nduri na ngoro otheru rothaka ndungiuka andu aria matinda makinyira andu ukanyira andu ati riu ndona wa boy we smart uguo nirakena I riu gukwe riu kwe mundu we screen ni rauga riu mutumi uri ari kya kirete uguo smart wako guo uri urakenerera andu no gakoragwo nduri na wiiru ani njiraga atumia muno na ria ndathie seminar kana ria ndathie na kunja nyendete kumateithia muno ndimateithagia tondu ndiri wiiru guikara utari wiiru ona ku nigutumaga uthakare koguo wiiru nduteithagia kesho kie ona ngai ndangikuhe ngothi njega angikorwo wina wiiru na angikorwo nayo wamenya kaundu kega na ndurenda kwirira uri ungi waigua kaundu kegerera uri ungi tiakuhenagia ni facilin koguo wakorwo ni woe kaundu ui tagia mutumia uri ungi tondu ndegutunya uthaka waku waku ni waku tatio na bata uthaka wakuya taru ningiigua ni wiiru njigua ndina wiiru nyanya ciothe ndingiciyo cituike ciakwa no mo akaba ina uma matiendaga eni anikio wagirirwo ni kumenyaga undu uria urona wiroko niguo teithagia tugicokereria atu umuthi we wa kurokinyitanira na ithwe twina waboi wagishimu waboi wagishimu ni mwarimu wegi ngothi na mutumia utari wiru tondu ukite ha gututhomithia na nigetha nawe ukamenya atiriri thina ucio wina ngwe ona ndakui no ni aramenya thina ucio uguthumburaga ena kihonia na nio inanageria na ni muthomithie maundu macio nikio ukite nigetha tuthomithanie ungikorwo na kiuria ugiothe kigimainie na ngothi hihi ngothi yaku ni njuru kana maundu mothe ma mwiri waku matarathie wega megie ngothi yaku ndwara njwiri ngothi mũrie nĩ egũkorwo agĩgũtarĩria kĩrĩa wagĩrĩire gũkorwo ũkĩrĩa nĩ ũthiaga ũgakora atĩ ndwara ciaku nĩ ciambirie gwatũka njwiri yaku ũtindaga ũkĩhenererio ũkeragwo atĩ nĩ wathire kũnyitwo nĩ moko moru anga mũndũ nĩ athethire nĩ agũthethire njwiri ũkĩgĩa ithemithũ nĩ tũgũkorwo tũkĩrwo maũndũ mau na andĩka kĩũria gĩaku nĩgetha akorwo agĩgũcokeria na reke twambe tũikĩrĩrie hanini nĩ ũndũ wa ndereti kana ndũmĩrĩri cia wonjoria na nĩgetha ngorwo ngĩcoka ngĩona andũ nĩ ũthiĩte na mbere na kũũria ciũria nĩ ngũkorwo ngĩmũũria na ndũgathiĩ haraya.